Ukiri mwega mwiroreri wa Gikarati TV nyoni na ndacoko ringi na gukungwiraga maundu makoragwo memega muno tondu ha ngikurehagira andu mitheba mingi ukare ikoigwa mutungateri ukaigwa mire waheze ukaigwa goko maundu ni moto sana na ubuthi ndire wiki na ndo akamenya gukiri maundu marathi na mbere gukufururini na ona muno to guko tukihutia 1212 na mundu ria ndina kiyo muthi ni muthuri very funny na muthuri wanafundithia maundu maingi ana korwo cibu ana korwo mutarani wa hiko ana korwo ngukwira atia tari Kenya bidu mukaribishe guku gwa Gikarati TV kwero atia dadi ah uti na uru e muri uri oho e ndio kuwega karibu sana okay thank you eh e muri uri wa Gikarati TV ngitagwo pastor Titus Muchiri na ndio wa guku kwa kone mwiki na demo charago Kenya na hari anginyeta cyugo cyakwa ne nyonaga rongo na muoyo eh murire na munyubire na mukomera wa gitandari ne nyonaga ndengona ngai eh eh uri ndenda wo duri kiria kiria atiriri niki gituma uge murire waku na munyubire ni uramenya ni ukona ngai eh itakeka gaido ungiona ukirarira eh ya ngimotere ngoma eh no murire eh na mwehumbirire eh nyona ndio andu mahoyaga ki eh nie ndu ndihoyaga dohoyaga ni ngatho joka kija oh andu makegaga murio he mundu ena ngima ha methaini eh na indo ingina nyama eh urahoya kikingi eh nduri uri cokia ngatho riguo ate mutuga zeli usiyarirwo mwena uriko wa Kenya eh mwena uyu wa Muranga ha Gatanga oh Gatanga eh ogo kwa kwa aini ane kwa dika yo aja na dicho ni na dicho in fact na kiria waista eh ni hau itura riu kwanyu ri mabanda kwanyu ri muri aini muno utakireka waya ni uturiyaga eh ona ni ndare muini eh ni ri da hikaririe na ndasi eh da ni ndare kuguru kumwe twist eh greke na kaire tungu malako eh oguo ri mwithugure wa kemwireri naguo ni utumaga wonanie ngai ni akwendete niguo one In fact twari haha hindi mwe twaririe no kinjira in fact we ona ni uthiaga mugithi Friday eh yes na ndo mane mabakaga muno maigwetete mukurino ni arathie mugithi riu ni kuriguo tatwire riu ri eh thina wako hera thugire kamuhari 24 eh yugite gutiru ndo mwega muhuro wa riwa ta kuria na kunywa na gwekania na indo rio hetwo nenga ni ngai mundu warwara neti kwira ari angi ni arwaru ni ndi murwaru ni eh ni hota gwika te gwika maundu ma ni na nda yako ya kuria nyama na kwen maitho maku ni tuuri tutukeira eh kada ga tumira na hudia ka hikania ri eh na atura matuku maingire ni kuhikania kwa hikania ka hikia tuuri tu eh thati ya kuria na mwina wandu wakwa huruka ri eh ni nda hikirie mukurino oh na ange ko hikwa ri munene woketo nginya ni meya eh ona mwesi ni wa joroge eh ni nda makire niwe ndimuhurite kisi akanjira andu are ngoma naku aya kanjira atiriri waigwa andu makegaga eh kisi ni ngoma kisi ti go ware wa mbere kuhura na kisi ni ngai mwenye ombire ndoro akihura kisi uguo akiaria uguo ngiona mundu ahurwo kisi na ndare thumukwo atiri mundu ya ocho uguo fatida ji takahiki uguo ndakahura kisi gonaga ga thumuka ga thumukwo tondu na kokage gutwara foridi ukahorete kiti mutaruruta na miaka mukwa tarake guri ri turona he mundu ngi ndaiguire igati daudi ri we oiga ari ratu iretu tuingi eh eh ari ratu mia eh ari ratu solo muni ari ratu mia ingi ne tuwe family yo ari ratu mia ingi eh na nokyo mai karaga matuko maingi ni gukome ratu mia ingi yes tondo ni mutheri arari irio gonko eh aga kuria gukwa karia kuria wa karia riu ona ndu maraku ni ndu ndikamwe eh ne ngara kala ni uguno wararira eh aduri ta ata atuvia ba ngi uguno baraka abare wada ga ore ba ya nagaru tatene e ugithi ko hikaria ri ore rio mare hagira muthe muithitu agathie ta baba agireirwo mutu maitu akigireirwo mutu myonge arirwo oyagaka na gutumberagi uguno ni andu marenda marenda andu marenda no athiku ici de kwenda ucio ni uri yongi riu tuge maisha mari no uri yongi banga maisha tiga kwenda kubangirwo ni andu na riu uguo tuiguaga akere ni ta nyungu igire ciorogire hau na hwate ucio no jinwa lakija no jinwa rera ni kuriguo ni kwaria
Ango ni nyongu gire siyo rogire. Dukiri na nyongu wa mwaorogi. Ango ni nyongu. Ango ni nyongu gire siyo rogire. Ule ya uwe mwari. Uwe na nyongu wa mwaorogi. Uwe lisi etaki. Taondo wa dono ni ya shoke le limono. Niradhi na mundu we. Kuni ya dume dete kuwari ya dete kutari. Tule diye tere ya laji lake dete idhiye. Hato naga la kaine. Aso moka dehari ya enye dete kanua. Ramoria neke ila wajoni eh ne komaka neke niendo na mu mai mami tuwa na mono gemo na mai wako makia ne mono akem ya kiria rite ne ndo na mya wedi ndo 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 makia mare hon ta ne ndo ko mono tuna ena mesiria manyinyi ara makio ne mai na nyita da ndo maru manda ga gidi ne ko hete horo wa riri wainga wainga Wainari. Na nenda yu ato baki nero yoboro mundu. Ate da huwa wainga. Kenda jima kwa wainga. Mati wainga dare nkoma. Hale mugu kwa watu mutumu. Eh. Heni. Hale mundu mugu. Ehe. Na tondu wadu na maadhi ya maga dhode kuwa kukwake. Makakondoro. Ehe. Kitho kukwega vila. Ehe. Leu wainari. Ehe. Wee mundu wadhi kuwa muru wanu. Ehe. Akele mwone kuthode kake. Kero ndage ya ke. Oh. Heni hale mugu. Aha. Wainga Ali mundu agithie guceria kuria guthie agathondeke agathondekwo ni wacemani urakere oigaga atiriri ngahunyukite ngiuma kwainga wainga ti ngoma ari mundu o ari ndagitari ari ndagitari iyo to siragia atiriri mundu ni mari oneire kwa ngoma ku ndo amwirire ngoma ta kwainga ningi ngoma gutiri ngoma ni shaitani ngoma ngoma kwa jere bio kuga kidongo mogicio nikikiu ni gukoma yes ndiri ona ni fatiri ni ungenagia muno tondu ni wanyonirie style ya gucokia mutumia urite eh ajeri ndigatiri atingegia haya atereri ndiri akuria mundu angorire akinjira ati mutumia ni urite eh akora ngemuria riu ri eh wina kamya kaigana akijira miaka 28 ngemanya jamba ina thina ino ni hindi ngumiria na nengo mucokeria mutumi mutumia mutumia emuria araorire niki ehe araigire ni nyumbanaga ndugitige kumbana akijira ri gonda atiga kumbana ri na ndem na ni agathire kwa ori ucho acoke atia ngemurora ngemuria ni kwao niko ni uthaya kuma haha Kwa kasala ni nginya udhaya nebe wa shigana. Ne 250. Yego shoka 250. Haya. Tuongezi na adhuri ya tano ori. Nebe wa shigana. Mpaka yama giridato. Nituga giridato. Iyi. Isiyo nchini tikiti. Ngerera gigiri siya nyama. Isiyo nchini giri mkua. Mkua ja 7,000. Iyi 7,000. Yes. Ngira ngai ndiria ngai ngai ndare ndoro uta ongera ngai undu uru no hoye kindu utangikota ni ta mwekiri ngihoya ngombe eh ndare biako no beigire bari ko eh to tinda okataka nyone kaju ko eh waiwa ona itanda ndo na mahetagia ona itanda ci andu mahoya kinene karumu ne kai biti nyanya ucoke kitanda kya biti komi tigire ugutwara ko eh ne iti ko igara ndore ndue tie kindu kire kwigire ndure amanyire jabe no ri ni ndi ngona gya kuria ngemura thire ngiri mugwa mugwaja ha sati ne ndonete ngiri eh ha ngemanya ahota thibiu athie biu wamba kuria no ngemura hedi bothe tino eh kejira aku yuka athi kugira mpesa ini akirehe ngiri mugwa mugwaja le ungemanya mundu angika hitia thie kwa mundu mugori ando githie ne ngakua eh tono no ya tono ro abesia haya ni ngiri angesto angesoka tuke ungikaya gikoine ungiathi kuriende mundu a ntwa ka mwene na ndamenye athie kwa mundu mugona githire mundu mugona ni uromete ni ukoromete kuka ndite ucio nderogeka ni ucio nderogeka ngemanya mundu ne ngumucokeria ngiri imbwe na ngaka ndugithia mugakwejwe ri ni adigira ngiri thatha tu ngemwe randa mugwaja ngumucokeria ngitibuna ci ngemwe ogwe kogwai uthie ndukaide ugure kirato na ithia mukagwa na skati uthie nyumba uchurie skati dirija uthenge katini ahikia sio mambo ile ni mbana gari mone skati uchoko ile turato ha murango ile tare ni mohikia to oh aya ni ume kuhura thi buthaya uke kwena mohikinyo kwena mohikinyo adrele alire kuda kedo Leuwe.
ithe wa kara wakwa ri ngimwira wikare wirwa gira tv tv mahurire nyina wa karo ahikia cio oka ugane tukuhena ni tukuhena ri onda skati ri turamiona e guku e guku nyumba e ni hindi baba onda iratu anika cio be ha ndigubwe kwiki akomplete ngaji kumothaya e mala meri ari mwiki e agoka kwa murango ku akora jamba akire tv yerona kimuria no we guku akamura to nyako theni ro kane uri okuono murute ehe to yake aga eskati no ne au ehe akamura tamero kane kreto ehe akamura ndi tije kire ehe ira to ichi ehe ne ndikire ne jaru wi mama akamura na ni guku diroima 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 ehe tiga na ngoma ji fika tumia cha maheni ehe ari ya mamu sa malire ko he mwai ni ametire ngoma ehe pataitani ehe Oye kya keso kanyo? Ageso kanyo. Ageso kanyo ba. Ohoro muwo tho. Kita to buru to ngira to. Ne ko kandire nduka. Eh. Kagura mutu. Na agura iria. O eregete ko koro umwa iria leke hagiro mama kimwira. Roraga iria riwe. Kairia nyuke. Eh. Na ba okinya hari ngura matathi. Eh. Keriboke amondo romeri. Iria lege lero karegeite. Eh itaka. Akero no mutumia. Kayo iria baitanike wehe onjeri do najira dangure onjeri de onjeri de dore ida no na adole yarito adole yarito na kwendo anjeri ri ati ungikona akuri no maikaranitie mwaka mwagi onrigu ah ne jai tondu ni kwenda kutongoria mendete muno likoitha to inya ithano ya thoma mieri itatu ya enda gutuika na nenehe kanitha wen yatanehe eure amagatukana eh unge damu ohira kireba kidokeria ruciini eh gemuria treheri do nie ndira mitweiri thiukere ngai no are moneke ucokeria ngai urohete ni undu wanga wangai wangai ono muthi dari aruta nemi aka 43 aturaga nakio agire ngai wa kunengere kanu mutinda la kwende wajirire giaku kireba ri hakuri guikia ruwe ngere tsira sania eh thiete handu Biuma na kuma kongeni kuhujia. Hende ya ori, kiaari mtu wa tamweli hili. Gekora arume hali ya famasi, deka. Johie, yore tamweza hini. Nyamari, yore tamweza hini. Na hende ya niti kashiri ingi na alumuni, kumama kongeni, dole taka taka. Geroga maa, geroga adroosu guo. Yori ya ngai ngai, kako heki, likosyo. Inya. Ango niya hono kuasa. Nane nyama malare. Nane nyama gija juisi. Gogeta chani ya. Nange nalakane tamono. Dazi ya daki nyaburu postre. Gerangai. Keke kirea banga geta. Geni nazi koitha tori. Ndete ilo ya Kenya West Limited. Nato kumene kumene katua ditu. Kogu gai na igua kabaho. Ni. Ogoru ni kuhoya madhamu oru. Anine maandoni maetakia. Utukutiku zaasi ya kuhoya. Niki. Leu tatajirati liri. Leila inya. Kanala ilano. Ulela ngai ngai. Ngala lila nengo menyandoni ya ngai. Daya haku liyako tupanga ila katuika ngai. Dasa. Ile chuti olipo. Ile olipo. Aya. Second. Ona kuhu ona magana meri. Dedu kere kuhikule. Raisi ula hoya la aduta. No waga tena busi litana katia. Itala hiko. Ah, hiko na hiyo. Waga kendo za za. Oko kurako. Eh. Ujinga hali ya juu. Na hiyo uru ni uru ni uru ni uru. Niguo. Ona angena mango lide. Makejira de mahore. Akorino. Eh. De mahore. Na damu ahoi de meko hiki. Mokari. Ma mwanake kijira ni uri ni mukyo ni anamete ngimwira gikara iha de wabici de yo ngimwira ikara iha uja magikara andu magoka ngaciriria cio magathi o maikare to gitinde mwanake kujiri ni ki okugatia ngimwira riu jete he mundu jetereire ore ko gikuo jetereire gikuo yoke Mwe hetire mugatigana nyonege nege kuo nege kiuke eh eri boka ne toiruke si ya bohodo watu ile sira hau hau na kuri andu wanjirire watu bagikwira moka gukuhe report kumanga oh domereri eh domereri gamori atreri edo moimete tahura bisha ume kuma yo juja magoro kija mweki eh na hende ore nwaigu tade murwaru mane makengola mango lile ngiria nguku yes na chapati unia muno ewa matu mahunyukete ta huko mare ya na ndumireri mare ndumire mare makenja
makejira tere twokai eh dironi thaduko twarehe uyu no no na wi ngemuria re ribati ni thaduko dironi ri ukite ngemuria ri anyanya kari anguo ati thaduko ni mu akurangire muhunyo kwaja muokana ki makejira he toka tumete ojuja bagoro bagoro ye ojo tinga yo mutumete ona kono ni no de moetikiti eh aguka Gembera, why say, Mudia Kayor and Oko TV? No, got a very good credit over there. Tarora, I'm going to get carried. Eh. Hey, Boruta, ni are te kahona kwa ibu chok doni kwa idado ko. Maheni, no kare yakuro ni le. Tato heri. Uhoro wa dana iguwa doji makia deli uhoro wa ige kore yaku. Ria dhabu. Ria no endia. Ugi ngo pesi. Igere. Tore o kamaga. Igere kore. Ria te tinte di. Ora ora ni yakara. Ni chume no. Kareri agoro atia ni ready ya waja ro meta igurio kira mundu ngiatige ori ri murugamirire mieri tatu atari manyumba ariaga na kanyi mutanya notuko muriaga riri ona dekerirwo Kampala riri Uganda ni Uganda dekerirwo ni mundu wetako Dr. Nganga na kihe wa heire na kijira bari wa igirirwo thiete ozoni ngaracia kanua akikana ane ngalagira o ekwiti obacha nyinge muno naracirie kanua okimwariria na ke ngiore gwikira igwe ekuhe thabu ni dentist ni wa mago agethonda karakuru ni ngidaririe githungu akimaka tondu hati ari njege ha ari akiko muthuri ene gori githungu kiuma kiga tondu ndike kuthia ikora tondu wa kiga riu kuringana maru bare turonda bururi-ini ri ureciria atĩ ũhoro wa maũndũ mau ta the finance bill rĩu rĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũingĩ ũingĩ nĩ mwega mũno ũingĩ wa andũ na moiga ũndũ othe matikoo marĩa kĩgu na rĩu Kenya nĩtirĩ andũ aya anake maroimĩra rĩ andũ acio nĩ akĩgu ti akĩgu ũguo he kĩndũ mareka atĩa he kĩndũ monete na ũkũrũ ũrĩaga ũnyĩ ũnyinyi rĩu nĩo tũrarĩa andũ anyinyi ũguo nao mathikĩrĩrio nĩ mathikĩrĩrio ũguo tu tondũ rĩu tani kwanja niĩ tondũ no ngĩndwo ra kwandio ndingĩho rikarĩrĩ ũrĩa rĩroiga nĩguo tũgwĩka atĩa tũgwĩka tũkuga ũrĩa rikarĩrĩ rĩroiga ĩtĩkĩrai ũguo nao metĩkĩre gũthikĩrĩria tũcenjie pati iria yes tondũ rĩu rĩ mũndũ mũnyinyi athĩnĩte nĩ mũru mũno andũ aya kĩrĩa mekĩte tondũ nĩ andũ mera no watukanu yona bunge aya ta ndindi nyorora aria ngigiriti anake riu atikuga ati ona matirona nini ni matikiri ni mathikiri ya kurerwo na andu akuru na maikara ku amwe wanjira na Jesu athanire miaka thate kwaja thate thiri akathi na ndu nini miaka thate thiri ni iganite gukorwo ni ararĩria bururi mu yakaririe the the ngima na ari na Jesu ri ni akoragwo na mpesa manyite to ne thigari me dabita aji to ri akira bita athie acarie thamaki anyite atebe arute ciringi ithatũ moka mari ni wona mpesa tihe ndioka ni atene na thigari ciaikaririe Jesu hau thiini wa macira maria wanatua muno ri ni cira uriku uri waigua wi muritu muno mbere gũtirĩ cira mũritũ andũ nĩo maritũhagia cira no mũndũ ũkagwo ũrĩa kate ũrĩa okarĩ angorwo nĩ mũgũnda mũracirĩra rĩ no tũĩ mũgũnda warĩ wangania mũratina ona igoti nĩ mũratona mwĩke atĩa tiga gũtira atĩ wĩthunĩte atĩ nĩ ũndũ nĩ watwarwo igoti-inĩ angorwo nĩ mũtumia rĩ kwanyu ũngĩona mũtumia gũtwara gwa cibũ waku waku ndangĩgũtwara githĩ ndangĩgũtwara gwa cibũ wohwo nĩ getha eke atĩa atigwo guo ũrũre na ũngĩkorwo na mũtumia oima kwa mũthuri athiĩ kombore nyũmba etindie ũcio ti waku mũtumia agĩrĩirwo ora nĩ athiĩ kwao
athie kwa muthi omugire ko guru mutumio ri urathie kwene ucio ucio tiga yo ni jangiri eh mundu aima kwa muthuri eh athia kwa nyina athia kwa nyi eh angode nyina ari ari ya mama we eh ukumugira ku eh ah mwiro ri ni no rake igwira maundu uri baragithi wetagwo mzee Tito na na tuo masira maingi muno eh gutire cia murito ono mu andu ndirimanyaga ndikigitumi ona ngo ni ona bare ni berwa gori kwanja andu ari amaru managa uhuana onyokwa uhuana te ni ukojira huana maitu ngi ukwenda andu kia eh ndogi jo ate uhuana onyokwa yes eh ndo maitu ni we ha ora eh ndogi ne jirire huana maitu ngi mura ai we ndu nandora wega eh ugara jirite huana baba we wona huana maitu eh wa ndide ho hi ho hi ho eh ndi kukukutha ureka atia eh godala ndukuthe wetereire ki ni ukonyo na kadereka eh au au eh atiro ndu ugachokia muhuwe tukochokagio ke usokagio tuko riu abororoka Messi kuringana na uri urona Messi ringi andu magitwara na gakora matiraiguithania ugakora ringi ona ciana ni imenyire maundu mau ikando ciana ikando wikete uguo I most dikimenya ga shaitani urutonyaga thina wa Messi tondu wahota kuna nyina wandu aregetwo nake ni anake na wairetu mendete ire ona thika sosere thiko cire ciana cire tu nendaga muno ni cienda maitha muno tondu ona nyone tenge makire makakire ithe kina mwana ke omwe ke yoguo I makirwo mwiretu wakwa kuria hikite ri makirwo matauni mayuretie ndongari makinya roya saburi akira murume eto tonya tugaithie baba tucoke tuthie okreine boka makinya ngari ri mwiretu wakwa tonyire buruti akiga ndo ciothe ehe kimura ona baba no mundu ehe hi tukagura ingi ehe ehe datigirwo buba gire cia butu angima wangano na maguta kinjire uni akugura ingi ehe ndu kuna kairetu kau ndikega ehe no igwa ndikio wonaga nyondo ci wonaga utirikire kwika ta nyondo nyondo niki itumaga andu mathie mabali matano na ni nyondo igire igire na ngudiri ya kugoro ndari kwinyi ere mbono ro nginya githia kiro ri mutumia tondu naguo turo yo na guikara wi wiki ni ugukiboe kana ni ngire gwaki umirwo muthuri akoro na mutumia no nginya no nginya mundu guikara ta hunguro oguo tabu ona tiga eni we muthuri ndari miaka kugati aikare uguo No. Kanda na mwaka. Gai yake gutithe na mwaka igana uhote mutumia ri. Oya. Eh. Uti handu ere tu limiti. Ati muthuri wa ndu okinya mwaka 7 taka ke. Eh. Atumia neo. Meri tu dagika. Akiria 65. Haya. 66. Eh. Akiria. Dafati gohika. Oh. Akiria yo. No muthe onena igana ye kuhika. Ne haheri tu. Leno ambuku ya temode. Ne ni Timotheo ngwite ni mbuku yate mbuku yabirika ni abathiri ni ranite miaka ya mutumia yakwa gakwa na mutumia mutumia ngucia ni murakiigira na thuri ni murakiigira muthe na laiti I muthe muthe one angigutha miaka 8 naite na akorwe sawa ni ahotara ndari handu hara mutura ni one ni karaga matuko maingi no ahikia kairetu yes andu muthe ni nyarakuira kana kana kau kana ka ku kohedeti kana kare ko gaba yo horo kama na kare da kama menyo horo adeti eh ku ngene kana eh bana tona guo ri ningi ko hikia ere u horo yo ra tuiga ati muthuri ni oya kairetu kanini ukaigwa karetwo ati ni kairetu na mubaba asiri ati yo sponsor ogiuga hihi ni kuri ejire mundu afati gukorwa ati wi muthuri wa miaka 70 ndu fati ukona kairetu kanini ati taka miaka 25 atire atire kindu kiria gwikaga ri kiria gitumaga mundu are mone kairetu ri tondu ni ugatesa tondu mbere maisha maria karenda we ndu hota urona tari guteyanga mbeca cia saruni ukona tari mbeca ratayanga cia githiaga cerde tondu na komaisha ni mariku nikio maremaga ni ngi ndoka kwa nike mutumia nike mukuru aruta mwe wa karugia maithori no igwe ando kora maruta mwe wa karugia maithori na gutinda githwa gwithwa kwe ukarigo ni arare yo nike ngi ndero wa rokurite riu enda ka maguta maguta karo maguta na murira mwega riu na kairitu kiria kiragia mundu akuga kairitu kau ni uragatesa
maita ma kore rahota no na kogokire gwaku tondu ina besha ndi yes na nginya kasihuthire na besha na sihotaga maundu mothe wakiraga ika besha mundu na nandu ni akuru ati besha ni ngoma besha ni ngoma yesa au ni jiguwa ndu bakiga besha ni mwe ni ngoma ndu tigarinda sio ango ni ngoma akire ngoma na ndu ngiri handu tare besha ucoka uge besha ni ngoma besha ti ngoma ni baganu ni andu mekiria tire ri ni wagana na mundu akiria tare kanitha ni andu mangihota kuruta besha uriyageri wewe kura tika kuga tu mutunga ti bitu ndengei biasa ti ni hey kuria kuria ubandu masamba giate mutunga ti kanile no neruta dama kuria kutari dama kanile tikwo hetwo ndo dama bi kuria kutara rutu besha kuria tare andu mekaga guwe no githaru onaga tungatiri ni moye kuhera muno angemanya ni ahitia oe kuhera muno na nikio onaga muga ngania ngania mutungati ngania na atharia nareka ango ne amanyire ni atharia ri ni oe kuhera inyo mugutura muga ni athara ni atharagi mundu ucio athia na mitoka menene ri no we ni aherire muga sokana nyu mukarumwo tondu nake ngai dahuraga mutungatiri oguo ni oe tondu ahotete gucokaniria andu makira igana we ni we na nguiro wahujiria ngui uri watemo ni ramburie urite ugacokia buci na mundu uyu ana ujiria mucie ana nyitithani andu ana hoera andu magatonga riu dikirathi makahona ni bana andu marwaru makahona tiga gutira ukuga ati ni ngoma mutungati witu mutungati witu tiga na kanitha iyo wacha waigua ni njuru we ikara muci ndama kana wapake yaku waji oya kana gaku na mukaguo mwango muri atatu muhoya gakirumia kodoko metoka menene kodoko nyumba thaka riu uroiga rino ati ukuthi gutiri handu wa guikara we ni wotari wa guikara kodoko ira ku oika ati gutiri tutura jambagia ngoma atirire urasambia kuma na nyukwa na ni ngemo kwasa ku mugati mwakinya iguru ri ngoma ni oni akariria yakoria ngai atirire andu ara macabanagia ni au na ngoma uyu wajambia nginya akuga aturaga rwamaga metha na ndatiganire nake ithe ndwahotwo warebwo ni undu te utinda ukiuma muhuyu ta ngombe andu mena thiri waku ngenagia na iguru ta andu turakaritio ni andu nä kä å andu nä kwaganirwo må no nä kä othe noa wendå tiä kwagana tigana na thä ä no nä ya ngai na ngä enda kå mä kå nja ta må rengeti no amä kå nje ä no thä ngai angä enda å rä a å gå ikara no å tukå å mwe å tukå å mwe akorwo igä te oigä te nä atä a rä u rä nä kwenda kå menya tå gä kuhä rä ria kå rä kia cå rä å njä re maå ndå matano å thå ire yes maå ndå matano marä a moru må no rä nä thå rä te gä cambio gä cambio haya namba two nä thå rä te gå tunyana gå tunyana kä ndå kä ene namba three nä thå rä te gå komba kä ndå ngaga kå rä a namba four ndirä kä ndå ndä tigä rä te ta ng'aragu namba ithano rä nä thå rä te gwä thuna kwäaga ndå tiä gwä kaatä wathiä handå tiga onangoo nä igana wä narä a å tira å kä hitha nä ndathire handå na ndiarutire ona kä na nä nä rahå rä wekire atä ndekire å guo må ndå wetagwo maingä rä agä kua kwao nä moro na aikaraga rä u rä rä a ndathire nä ndamenyete kwa mä ingä nyå mba yake nä ndamä ä na mbarabu burnji ciake na irio iria ciyo nä ndonete kwä waru ikå nia kwä mboga ngå nia kwä ria rä na ndore mbarabu kwä na cukari iria akuä ria mbemwe rä u ndathiä na nä kä o å ngä gathiä gå cera kå ndå tiä thiä å thiä nyå amba å thiä å rå rå kä wona harä a kå ngä å kamwakä kå rä a å ngä å rä tå kå rä a å ngä å rå rambe å tonyete tuga handå amba å hå ra menya kå ngä thå ka nä ngå rå gä ra rä u niä ndathire andå maä karä te itä raini
mundu ina mbecha na ni ngi gubagataga gana cini ngi magana mugwa mugwacha ndo reta ndi mbecha nyinga muno iria nguruta ugitwika riu ri coverage ri ni coverage ndonaruta no ni wapre mwapreach mundu mwakero ugama ndi ndikaita ha mbere ha etungunguci ndo mukiri mukuri o ari karite ni ari ayema na ido muno o ambere kuga ekuma hanginya moro ne besigana ne daru tangari ya kuwa family kuma na irobi nyamoro eyo ni kwandika agicoka na baigere akijero atuga mochari ne nguria eria gurunana makiria ma 2050 haya ngari ile gakuwa mwere uyu ni wakana riu ndigaritie umwe nigetha nginyirirwo ubwakiga kuma umuthi kuma umuthi gatheti ndi safari narekera gwa bica ino muthenya ngira ngai ngai undaithie nani uri nguga tondu ndona haha matrathi the wangi magana meri mirongo ngiroga ndamenyete nyumba ino irio cio ngiuga ungigwa mundu ngaharirua maito matatu ni kuhenia andu ungigwa haririua haririua mundu ucio ni kuhenia wagiriirwo kuga haririua o imwe uthii na mbere ngiuga bwana asifiwe akiuga emeni ngimera kuma umuthi irio iria iriagwo muci uyu ndi gitagio ndakamanyire matingitetia tia boga boga inyumba waru ci o wa beta ku thiro ko na kuri ni ko manya kiria kuri I like that no ajita da hori wo hi aya matia hori ro riu kiria kiari kinene ni muthenya wa mathiko da thi moro ri MC akiuga tiriri ni twacokiria ndo Nairobi ngatho na makiria muthuri wi haha turorete ndo ni gware guthinje ri magithia ni nginya police ni ni ndwarite ku gware guthinje ngi ci de horero da horero bisa igana metheno ange matia onaye gwakwa igana metheno nene yurite gwakwa na ni urahorero ati kiru arutire ni ndu ciake ni ndu ciake ya ni wasionete riu ni wega kururaga we waje na ni ba wega ngandu makagio riu ko ni wahorire thimu kinjira US sister dia passete na tukiaria muno no kinjira ndeguthikwo bro tide yake ekure hone kagera la ngata ragata okejira ati okire na ibata na na inya dale mo ngata ono ne gete gati okejira ati ola Jesu athikirwo kaburi aiya atirugati ryo kibaki besa junda sire besa iria ndirie mwathani micio cia kubita kaburi ni gaguthika gwandu ri ri gaguthika gwa mugunda dagike mwe to apuko pa guthie commercial break hanini niguo tombe tumonie riri migunda iria turamenderia kuria kwa mawega na turamenderia raithi muno niguo ndimekirire video ya mugunda ucio na mundu kwenda mugunda no ri kunjariria na baine yakwa na ningumikira hau 1 minute niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũ rũme kĩa na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited njĩtagwo Mama Edu Original the one and only lioness in the city na gũkũ kwa Mawega nokuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka niĩ njĩtagwo Anja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited buroti citũ Sie Joska Mara Kamuru Kantafu Nakomahi Dume kwene na ndugu yaku na Radlord ni besha Tusherere Kasarani nyumba ine ya Max Plaza kanohure thimu 0798555444 Mawega Company Limited turning tenants into landlords de otonya matatu haha githurai hindi ondorete riri na mucie mutumia nake arahe mwana irigo irigore riru mwana ucio anyitire thuti yakwa ngimuria niki ajuria atiriri mutumia we nduri mwana wa nie ndire mwana to njiarite tawe wako kakagiko thuti ino ni ndeaga na ndathi wa ta thuti ino ndingiona mbeca ndire uko ni mutumbu ndu tandanda bu mundu ni kwenderute ona ngari ni ona mukororere muikarire tiga wikara ta huko yes
wikare muru wewe mia yes ukono ona ndoko gaithio kuri mundu mago wake ona mugeithio ndangikugeithio ndi uri wikare ndangimwe magira stage okirire na 10 na imwe atiyati ndakiuria nasigana town nasigana town besa ati ari eterer kuri rebo 350 ari go 80 akapaka ogo kiragia tanaki ona ko hindi imwe handu ndari stage fulani na kwari githa githa inyanya muthenya ngari goka ikoiga bao tao bao toru bao ni onini muno na ringi bathi cia githura ini rihagia 10 ni rihagia 10 andu mathi ingiri bari hau ingi muno ngiria dereva atiriri acio maraigua nginya ngari ri 10 ri kai metereire ki akinjira metereire kirori kia rodi cio basuhirire basuhirire kora andu ni mwoto morito riu ri no ajira maundu matano thuire maundu matano wendete aya maria nyendete nenyendete gwithamba muno gwithamba guikara wi mutheru yes nenyendete kuhuna kuhuna okay nenyendete gucera guceranga nenyendete gucera koguo mwiro riko wi handu ngita Mr. Tito Pastor Tito MC Tito yes aya nenyendete ngakura gwithamba kuria kuria gucera na kuheana kuheana ni mundu kuheana muno na ni thurite gucokera maundu rario ngacokera uguo gucokera undu ndiendaga mwirore ri ndege iyo muraigua ta mborie ndege iyo ni ngutumanite ndikaa ni ukumonia na kamera ni ngugite ndege ino yuke cj ngwiciria no umonie na kamera ni ngugite ndege yuke iturehere marigu monie ndege iyo monie ndege iyo mwirore ri ino ni ndege ngutumanite irehe marigu na ni mwira akiiga hau koguo no wega mukione umenya na ithuĩ tũtirĩ wa church ndege ĩyo yathiĩ kũnjoera marigũ tũkũrĩa na Mr. Tito yes rĩu Mr. Tito rĩ nĩ kwenda kũmenya irio iria wendete mũno nĩ irĩkũ irio yeah nĩ nyendete nyama na ngenda kũrĩa nyama na ngima na ngima ngacoka nĩ nyendete kũnyua juice juice ni nyendete kunywa ndiagaga acha ndiagaga juice aya na badiri ni nyendete kuina kuina na ti nyembo cia gutira ngihura ndarama no ni rwe mbo guthikiriria na ni nyendete kuona airitu makina ndasi airitu ni muroro ri muno ni ngathaga koguo kaigwa ni kufinish kubaro kufinish ta muroro inago wengo wazee wametoka Kisurai. Darwa data muno roho. Wametoka Kisurai. Donajeri adriba. Ah, aigwa ngene ta muno. Nyendete tuindo tu muno. Mundu na kuoko ina ni gutuma mundu ngoro. Ni mboro ni kuendete muno rwa Gikuyu kana wa Kigoco. Wa Kigoco. Dakenire ni mundu ria wangorire. Jordani tombo ya ini neme toguthi akijarira gacira kamutharaba ndatwiria rito ngeiga niwe mesia tuturagia ndu araitha ngai eli ndakira Mr. Tito na nginya ndacirio thikagiriria muno akiri mataro Ni nyimbo cia wendete mũno cia ndaci? Nĩ ndendete cia Ndemethio. Nĩ ndendete Johnny Njagi. Johnny Njagi. Ta rĩu mwarĩ naguo rwa ndaci. Korwo nĩ ndakwĩte baby. Mbũri na ng'ombe ngĩoete. Ndacirehe kwanyu mũciĩ. Nĩ gwaciari yaku mamenye. Baby. Atĩ nĩ wagĩa mũthuri. Wĩtagwo Pastor Tito. Ũrĩ njwa ikĩrugagwo baby. Rugwo ingĩ ikĩhe. Ngĩa kwanyu ndige. Ngumo njega. Ndaigua rĩu cithikagĩrĩria. Na ndaici cia andũ anini ũthikagĩrĩria. Mũno. Ta ciagathe wa Jerry Sabido. Wa ithaka wa Jerry. Ciothe. Ndirĩ mũndũ wĩbo manete niĩ. Gũtakĩrĩ rwĩmbo ũraruma mũndũ. No wĩriragĩria mũno gũcemania nake thĩinĩ wa thĩno kana bũrũri ũyũ. Mbere. Nĩ nyendete atongoria. Mũndũ wĩna maono. Nĩ mũndũ mũtongoria. No nĩ kũrĩ mũtongoria ũtarĩ maono. Nĩ gwĩtĩa. Nĩ nyendete kuonana na atongoria mũno. No wĩriragĩria gũcemania nake ithe nĩ mũtongoria kana ti mũtongoria rĩ. Mũndũ rĩu ga niĩ ngĩheo chance no nyende kuona mũndũ ũyũ. Niĩ rĩ. Ũrĩa nyendete mũno kuona.
na ngaigua ngenda tucemanie nake ri ni Archbishop wa Catholic Pope Archbishop wa Catholic uria munene uria munene ucio nenya da tukone etagwa ati wa ni jiguade ni wa waja wanyirito wetwa mutheria Buheria, Archbishop Buheria. Bishop Buheria. Nyanda to tumani na kato. Ni maragi ngende to njega muno. Archbishop Buheria ko si ngende to gatirie ga part ga gatwikire. Ni ohe Mr. Tito muthenyo umwe. Na ni waigwe ni mukurino na ni arenda mucemanie nake. One. Nyanda to muno. No mare mubango. No ni ba ta batithirio Catholic. Ni la kalameri de tere daria. No ya rwaru to dira ya rwari de ku. No singa si odoni de. Ta kalameri. Na wacokire atio kiboga thoro kio githige kuriro ona nie ndio ni akuri no majure ti tukwanja etagwa Peter Peter wo shingi pa imara Patrick demo ho taro dario dare buge muno dario na ndo ndio kenaga ndio ya gathorigi gaga maundu na mutaratara tari wo na gukumwekire githiaga mwaki wao eni Oh ne dia mwaka kathore kine dia na ne dia ko ona Saint Dominic tugathoma na fatha na ndigwa kugurio kwega yes ko ona ona no wire nginya ndo agathore kiba ko kama gathoma gikuri ona ni mokaga ni majuwe muno ei ko ore agwitu ko tire kirea ati ona gutindo kire kuria wathoma buku akire we mwe kire kanido kya ngai gitau kire kanido kya ngai kire na kyo ke PCA dio keidi dikyo ke kathoreki dikyo ke prostata sio the eu kona bukwe no andu matho magengiri ngano eta mahujio ma digo ama otidio ke tule nimwe ayubu ni ageririo we kire ayubu na gotire ginya kadau gaku gakwete na otidio ke tule ate ate na ayubu ri ageririo na osio ra geiru gita sijada ginya ngope na kurina ki na ngai na wasi ama achokire gotu kaka airitu aria ciarire mari athakabunu ni wa ayubu na nda ya mutumia wake woimire ciana marongo yo tondu iria ciari 10 arehirwo maita meri ugwo na atarire ngi 20 ugwo ni late nda ya mutumia yu yo meri ciana ngai ndari ithero ngai arathimaga mundu pio pio kiri atendaga ndari ndendaga inegene kutiro kamunagania ona we mwene ri mwana uria waku angikiriraga ri ukumuramba uthi ukarire ucoke uke warikia guri ro tiro githiro kanyo bokerera urarerio niki besire besire leto kurikia show itu okay na ndake na muno no kuruo wina kaundu kangi kwenda kwira mwiroreri no njirire eroreria agikara TV gutire ngaragu ya mwaka na gutire thina uturaga mundu ni omeigagirira thina tiga kwenda indo iria itakinyirwo nicio weta ungera hoya ngari ona driving license ndari tanjira kana mahoya mundu ahoya kindu kiria kimwagire kimwagire mahena ba yaku mundu ngenda gukwariria mundu ngenda kunjariria na ba yakwa ni 0722 765 471 oh kedemiro reha tondu ni 0722 ni gwonete ni ukuhurire niguo tukimere ona ningire tukumandikira haha yes ni ukwenda mundu ngenda kunyona yeah nithiaga mohikine mohikine nithia marugaine 0722 765 471 hiyo niyo namba ya Pastor Tito MC Tito Mutarani Tito ona ikogietwo ni kihiko iyuka ukikowe na maundu marabatara cibu ni urutite wira wa cibu miaka mingi kuria kasara na undu uyu tigoka gukaga ati mundu na mukuru ni 1965 ri hindi ya mutiakire aciare hindi iyo ne kwari Apollo 11 ya dia kwa bweri Apollo 11 ndio andu matiare TV tubonaga wasibo ne twari ya kuona kabura kana white wasibo tukale ha mangotora ma mere kana toho ni dark detail na maita go prodigo san mwana wa ndiko ndio na dali he thukuru ndathiete tondu guthoma ndathomaga ndakurete high school ni kuonda kire form 4 na form 6 ni kuonda mire Hey, ya great high school. Na nio kwa ni utiale mundu muiro. Form 6 ndo ikwaja ya iguru mundu. Saka ni university rewu. Eh. Ikoro saka ni university. Na tutia thomaga mathomo ma maingi. Asa, ni mathabu na biology na chemistry. Na physics. Sio. Bukali.
event sound system MC public address drone videography photography tuna joruha itago CJ oyo nowe woyaga by the way nowe woyaga mudu itago Kipchoge na nyamuye no huraga tana shadona abisa riu ungikenda maundu mau mothe ri tago kijariria riu nie ngiuge atia jetago MC Gikarati riu tago kira haha tondu ndege ne yakinya haria ithu tuthie na Mr. Tito twambe tuingire ndege ini tule kiria maturehere coke tume haha tuguthukio Bungoma tukerorere thamaki cie kundu fish pond ini ciraikio kuma ndege ini cikaingira ku iria ini riu na turastara tondu he mundu urageraga hau akaiya riu tungugera hau turore kana demu yo ni irekirirwo fence wega tanitothie tukore tanitothie thank you ah